Kũringana na aikari aya a Tembere kauntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga makoretwo magĩtangĩka kumana na wagi wa wheelchair na matingĩhota kwĩrutĩra mawĩra, makiuga nĩ gũteithio mateithagĩrĩrio nĩ andũ a wendi mwega. Na nĩ ngoretwo na rĩtana rĩa gũkota ũrĩa ndĩngĩhota kũmateithia, na reke njuge nĩ ndakena nĩ ũndũ wa kũ mobility clinic gũtũteithĩrĩria nĩgetha tũhote kũhe andũ aya wheelchair. Niĩ nĩ rĩtana ndĩretana na andũ arĩa mena andũ mena mawathe nyũmba, ma make sure andũ acio nĩ mamaruta nja. Korwo aya matiarutirwo nja tũtingĩahota kũhota kũmateithĩrĩria, reke moke ũndũ ũrĩa megũkorwo naguo ta thirikari nĩ njũĩ no tũmateithĩrĩrie. Na kũrĩa mbunge nĩ tũthondekete mswada wa kũhota gũteithĩrĩria andũ aya. Aciari arĩa marĩ na ciana irĩ na mawathe matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo kuona matingĩtiganĩria ciana ici irĩ ciki. Kĩoguo nĩ ndĩrahoya mũndũ wothe wa Tebere, mũndũ wothe ena mwana wathe ndakamũige nyũmba, ndakeigue thoni oimĩre na no tũhote kũmateithia. Niĩ nĩ ndakena mũno, rĩrĩ nĩ rĩkoretwo rĩtana rĩakwa rĩnene mũno rĩa kũhota gũteithĩrĩria andũ aya, na nĩ njũĩ nĩ tũgũteithanĩrĩria na arĩa mangĩhota gũthoma kati aya anake anini, nĩ tũkũmatwara thukuru nĩgetha magĩe na ga skill kangĩhota kũmateithĩrĩria rũciũ. Na ngakena mũno nĩ ũnyitanĩri wa mobile clinic na obici yakwa, na ĩgakĩhota gũtũteithĩrĩria na gũtũhe wheelchair ici, na nĩ tũĩ nĩ marĩgĩrĩire nginya rĩngĩ gũtũhe gũtũhe wheelchair cingĩ. Agĩkinyanĩria ũteithio ũyũ, MCA wa wadi ĩno Peter Karinga augĩte maheanĩte wheelchair hamwe na diaper iria namba nene ya aikari aya matangĩhota kwĩgũrĩra. Kati ya andũ aya kwĩ nao mena mathĩna maingĩ mũno, na nĩ njũĩ nĩ matũmagĩra pampers. Nĩ ndĩrahoya mũndũ wothe wa wendi mwega nĩ a contact obici ya MCA nĩgetha tũgatwaragĩra andũ aya pampers. No nĩmo nĩ kũmateithia biũ, no no nyende ũteithio wa mũndũ wothe, mũndũ ũngĩrutĩra oke tũmagũrĩre pampers, na nĩ niĩ ngwambĩrĩria nĩgetha at least andũ aya makorwo na thayũ, tondũ andũ aya cioro kĩ kila kitu macugurikagĩrwo nĩ andũ mao. Wheelchair ici itanyĩtwo gũteithĩrĩria arĩa magunĩkĩte na wheelchair ici nĩ mekũhota rĩu gũthiĩ kũrĩa matarahotaga gũkinya o hamwe na kũruta mawĩra matiganĩte. Ngĩribotera Kameme TV ngetwo Wambũi wa Njũgũna.